Mimi ni Mwandiki kutoka Nyahururu, mwanariadha wa Nyahururu. Itũra-inĩ rĩa Madaraka kaunti-ini ya Laikipia nĩ kũturacemania na Monica Ngugi ũrĩa nĩ mũhanyũki woma wa mahenya ma gũtua ng'ongo. Monica ararĩ ũmwe wa gĩkundi kĩa Ateng'eri arĩa maratanyĩte kũoha thabarĩ mweri-inĩ mũthiru nginyagia bũrũri-inĩ wa Poland nĩguo anyite itemi mahenya-ini ma World Half Marathon. Unajiprepare January, February, March, April ndio uweze kuenda kukimbia. Ukienda kukimbia unapata fedha. Saa hizi hakuna mahali tunaenda, Kenya hakuna race, teamwork hatuna. Na hiyo teamwork ndio huwa inatusaidia kukimbia. Lakini saa hizi lazima tutengamane, lazima tukae hivyo mtu kivyake. Ona thengia wa ũguo Monica arauga we ndatiganĩirie meharĩrĩria make, no ĩndĩ arauga kũrakorwo kũrĩ na ũritũ mũnene kuona mamenyerete kwĩharĩria marĩ gĩkundi kĩa ateng'eri aingĩ. Kama mimi nimetoka Kiambu, around Nairobi, na ni ngumu sana uko kutrain juu hakuna. Kama saa hizi tumeambiwa keep distance, sanitize, ndio tuweze kuepukana na hii maradhi ya corona. Ningĩ nyarari ĩno nĩ ĩtarĩirie ateng'eri aingĩ no hathara maratara kuona marakoretwo mahũthĩra mbeca nyingĩ meharĩrĩria-inĩ mao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte amwe yao kũremwo kũrugamirira mahũthĩra mao kĩũmbe hamwe na mandũ a nyũmba yao. Kila kitu imekuwa stranded, kila kitu imekwama. Sisi wenyewe tulikuwa tumetumia pesa mingi kutrain, kujimaintain. Saizi hatuna pesa ya kujimaintain. Ukikompea kama hapo bereni tulikuwa na pesa. Yes, ulikuwa na pesa kiasi fulani ujimaintain hadi miezi 3, miezi 2. Saizi hakuna pesa. Ndeto ya gũkorwo matiranyitanĩra hamwe marĩ othe Monica arauga nĩ ĩrarituhia mĩikarĩre yao kuona gũtirĩ ona ndũruru maramũkĩra, rĩu akĩhoya narĩ thirikari kũgerera ministry ya mathako ya mahũra njeki na kĩgĩna kuona ona amwe yao maiya gũte mwĩhoko wa gũgatungata mahenya-inĩ matiganite nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Tunastuka sana sisi wanariadha, hatuna pesa, hatuna mtu wa kutusimamia. Tungeomba sana waangalie pia sisi wanariadha, Minister of Sport, ili tuweze kuendelea na hii safari. Rĩu anyiti itemi mathako-inĩ matiganite marĩ ona mwĩhoko atĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩgũkorwo gĩgĩthira ica ikuhĩ nĩguo makorwo magĩcokereria mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.